Agĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ o gũkũ mwena wa Endarasha thĩinĩ wa Nyĩrĩ tũkĩendaga kwaria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kĩrĩa ũrĩaga o mũthenya. Na haha twĩna mũtaaramu wa kuma mũciĩ wa Amiran Kenya. Kuhana atia? Gũtirĩ na ũrĩ kuo wega? Wega biũ. Wega mũno. Kende hĩtũkie mwena ũyũ. Karibu sana. Rĩu rĩ, kuma rĩrĩa twĩgaine rĩ, reke twambe tũgũtambũrũkie tũkũmenye wĩtagwo atĩa na mũthenya wa ũmũthĩ gũtatĩrie ũrenda gũtũthomithia ũhoro wa kĩ. Niĩ njĩtagwo John Barire kuma kambuni ya Amiran. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa gĩtũngũrũ tondũ gũkũ ndehetwo nĩ mũrĩmi wakwa tũkoretwo tũtwaranĩte nake. Ũndũ mũrĩmi ũyũ twanjirio na mataro ma o harĩa agĩrĩire kwanjĩrĩria na nĩ gũthura mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gĩtũngũrũ gĩake mũico gĩkamũhe maciaro mega. Amiran nĩ hotanire ũndũ nĩ ũĩkaine mũno na arĩmi ũndũ ihinda rĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩgĩteithia arĩmi na gũnyitanĩra nao. Nĩ ĩkoretwo ĩkĩmarehera indo iria citarĩ cia magũithia. Okorwo nĩ mbegũ twamũrehera akĩrĩma nayo aringithania na iria ingĩ atũire nacio akona ĩno nĩyo yamũrehera faida. Okorwo nĩ mĩrimũ ta ĩyo mũrĩmi akũgwetagĩra agakwĩra haha he mũrimũ ũrahinyĩrĩria kana tũtambi. Rĩrĩa mũtaaramu wa Amiran ndoka gũkũ ndamwĩra hũthĩra ndawa ĩno nĩyo itũ. Ĩkĩnina mweri ũmwe ĩrĩa njĩraga ona iria ingĩ ndatigana nacio. Ũndũ ĩno nĩyo yahonokia. Na niĩ ũndũ wakwa wa mbere ndaingĩra mũgũnda nĩ kwamba ngaikia maitho ngona mũmera ũcio ũrĩa ũhana. Okorwo wĩna tũmĩrimũ ngakuhĩrĩria ngatwe ihuti rĩu ngona nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Okorwo nĩ kĩrĩa kĩna kũrĩa ũndũ gĩtironeka ngamunya. Nĩguo ngona kana ngwacĩ ĩyo nĩ ĩratunguha ũrĩa yagĩrĩire kana mĩri ĩna gathĩna. Nĩguo na rĩrĩa tũkwaria na mũrĩmi akĩgweta thĩna wake nĩ ndĩramenya ona nihe ũrĩa ndona tũkũhota kũnyitana na ihenya. Mũrĩmi mwega ambaga kũmenya ũrĩmi wake kũringana na kũrĩa arenda kũrĩma nĩguo agathura mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ta mũrĩmi witũ wa gũkũ tũmwathĩrĩire athure mbegũ ĩtagwo Rusete F1. Ĩyo nĩ mbegũ ya gĩtũngũrũ ĩrĩa ĩkũraga kũndũ kwĩna rĩera ihehu hanini ta itũra rĩrĩ tũrĩ. Rusete F1 kĩrĩa kĩratũma njĩre mũrĩmi wakwa mĩthure nĩ machuaga na ihenya kana gũkũra na ihenya. Thutha wa mĩeri 3 mũrĩmi akoragwo akĩmĩruta mũgũnda. Ĩna rangi mwega mũtune na nĩguo thoko yendaga. Na ũngĩcoka ũteme mbegũ ĩno nĩ ũiguaga gĩtũngũrũ rĩrĩa mũndũ arakera agĩcinwo maitho nĩ ka mũrukĩ keho. Gĩtagwo pungency. Gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩa Rusete kĩna pungency njega mũno. Na nĩ wendekana nĩ mũrĩi tondũ ũcio nĩguo cama wa gĩtũngũrũ. Nĩ icokete gakorwo nĩ machua na ihenya na ĩgakũhe maciaro maingĩ ũkĩringithania na itũngũrũ iria ciĩ thoko. O hau mũrĩmi ũyũ witũ tondũ he hĩndĩ ararĩma gũkũ na he hĩndĩ ya gũikũrũka ta Laikipia kana o kĩanda na gũkũ athiĩte kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ. Nĩ agũkinya hau ningĩ ngamwĩra ndũgũthiĩ na Rusete ĩno kũrĩa tondũ wathiĩ nayo kũrĩa ndĩgũkũhe maciaro mega. Ũguo ndĩmwĩraga wakinya kũndũ kwĩna ũrugarĩ kũgwĩrĩire ũgacenjia Rusete ũkoya Neptune F1 tondũ nayo nĩ ũkũhe maciaro mega na maingĩ na ona mbegũ yao nĩ ĩtunguhaga hanini kũringana na thoko ya kũrĩa kĩanda. No rĩu maũndũ mau mangĩ ngũgwetete ma mũcamo, rangi, maturity yao rĩu Neptune kũrĩa nĩ gũkora nayo nĩ roya mĩeri 4. Mbegũ itũ ya Rusete ũrĩa yũkaga na mĩkebe kana ona iratathi rĩrĩa ĩkoragwo ĩpakĩtwo Rusete kana Neptune. Mũkebe ũcio nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩtwo kĩndũ twĩtaga watermark. Nĩ kĩrauni kĩho karatathi keho gathiũrũrĩ kahenagia. Ĩyo nĩ ya gũkuonia ĩno nĩ watermark ya gũtirĩ kũndũ kũngĩ ngiuma tiga kambuni-inĩ ya Amiran. Koguo wĩkuona ĩyo nĩ amba ya kwĩra mbegũ ĩno yumĩte kwa Amiran. Ĩgacoka nĩ twĩkĩrĩte ka bandĩko keho ga gũ scratch. Wamĩtũma ũcokagĩrio message ĩgakuonia variety ĩyo nĩ ĩrĩkũ, yumĩte gwa kambuni ĩrĩkũ ta ĩno itũ ya Amiran, kana ĩrĩ o ihinda-inĩ rĩayo rĩa kwendia ndĩ expired nĩ ĩgũkuonia hau. Ĩngĩkorwo ti itũ ĩgũkuonia hau not valid kana ndũkamĩhũthĩre. Tuta wagĩrĩirwo gũthondekwo na njĩra ĩrĩkũ? Ũndũ wa bata nĩ atĩ ũgathura natharĩ handũ hena tĩri mwega. Tĩri ũgũcio ũgacoka ũkaũrĩma na ũkaũhũthia biũ tondũ tũbegũ tũtũ tũkoragwo twĩ tũnini. Warĩkia ũguo ũkoya bed ĩyo nĩguo tĩri ũgoka igũrũ atĩ ona wĩitĩrĩria maĩ matigũthiĩ kũbuthia gĩtũngũrũ. Makũhũthĩka marĩa marahũthĩka marĩa makĩrĩte magaikũrũka na tĩri-inĩ. Natharĩ nĩ tugaga nĩ ũndũ wa kũmĩ-manage. Nĩ agĩrĩirwo korwo na wariĩ wa mita 1 no ũraihu no wĩkĩre ũraihu ũrĩa ũngĩhota. Ũguo no ĩkorwo 15 meters 10 meters no wariĩ no kinya ũkorwo mita 1. Tondũ nĩ ũkoraga ngũnia cigĩrĩirwo igũrũ wa tuta kana ũgakora nyeki igĩrĩirwo igũrũ wa tuta ĩkoragwo ĩgĩteithia na njĩra ĩrĩkũ? Natharĩ warĩkia kũmĩoya ũguo twagweta nĩrĩo ũkaga ũgakara tũmĩkaro ũgaita gĩtũngũrũ wega na ndũgaite kĩnyitanĩte. No rĩu hau mũrĩmi nĩ oragia mbegũ ĩno tondũ nĩ nini mũno ngũthima atĩa nĩguo citikanyitane mũno. Ũguo nĩ tũma advisaga no ũtukanie na kamũthanga kanini okorwo nĩ kilo 1 tukanie na kilo 1 ya mũthanga
niguo cikahota guthii citiganite ugaita wega ugacoka warikia guita uguo ugekira gafertilizer twita microstar kau gaticinaga mbegu ona kanyitana nayo na ni gakumhe irio iria ciothe karenda nona ni kabego kanini muno karenda tu irio mithemba miingi tuothe tukorwo microstar-ini niguo itunguru kiu gikagia miri na igakura kina hinya warikia uguo ukahumbira na gatirio kanini ugacoka ukaigirira neti niguo ikaiga urugari na mai mau ona waigira neti yo ukumigira kindu thiko 4 ucoke umirute umioe iguru niguo itunguru kiendelee gukura kina keruru keho kanini no gikure gikiega o hau hari tumirimu na tutambi tuka nathari-ini ithue tutaraga murimi ahuthire dawa imwe itagwo root cap itukanagio na tiri hindi ya kuhanda undu he tutambi maita mana tukoragwo tiri-ini he igunyu igiri nene kimwe gitagwo cutworm kiu kingi gitagwo chafer grub na he tungi tunini twitagwo wireworm tuceke muno na kangi gatonekana maitho getagwo nematode no uhuthirite root cap ni dawa ya hangarata ni naga tumathina tu tuothe ugacoka warikia uguo gwikira dawa yo itagwo root cap ugekira ingi itagwo Trianum ni bacteria ciho cithia cikanyitana na tumiri tu cianyitana cikagitira kamuri kau gatikureo ni murimu na nigakwenderea kuruta miri mingi tondu no ta irio cia mumera ucio riria gitunguru kiarikia gukura ri kuri njugua makiuga nikihehererio tiri angi nao ngaigua ntiriri uke na gumboot murangarange angi nao magatariria uke na ndiramu njihuru mai ugaragaria iguru ihita tutariria icio ciothe ni njira iria njega twagirwo ko tukirima nacio wa mbere mbegu gukorwo yumirite iguru uguo urona ni kuga hindi no ya kuhanda ni tuga itunguru gitigathecererio the muno gikahandu ati kuma uria ukirutire nathari o haria tiri urakinyite miri ya thiko ndugatinde ugingo yothe ukimitwara na kuuthi koguo no tumiri uguthika kuu kungi gitunguru miri ni kwiyarira oguo ona ikinya kukura kana gwikira ngwaci gitunguru kiugi gukorwo kiri o ha iguru na ikikuhota kuimba uria kwagirire hau hangi na ni hori uhoro wa guthura mbegu iria yagirire te ogwetire Raseti na Neptune ni ati ucio uragaragaria drum kana guka wikunja na moko ni gitunguru variety tare yuna na niwe tu maganingi kiage kuniara wega ugacoka ukaraona giathie thoko ni kirathuka na ihenya no riu variety icio ndagweta nicio ciyunaga ngingo koguo igukoma ngingo wega iniare pio na gakingo niare undu gatangingiria mai uguo ni ugukora gitunguru kiu gitikugia murimi ndautinda akigia na mawira maingi he variety cirutaga tu ngwaci tunini na noguo githondeketwo he variety ruta medium na ni hari rutaga large kuringana na thoko ire ura target thoko ya murimi wa kawaida kana murei wa kawaida iria tugaga itunguru ici ni watwara Kiawara kana Nyeri kana Githurai kaingi mathia thoko ya gitunguru kiu twetaga medium na nikiona ukumai Raseti muno tondu mathia thoko icio kiria nakio kiarie ta Neptune kiria kinene twetaga large nacio kaingi cithiaga institutional market mathibitari macukuru mundu urenda ati arenga ithano ni ciihura thaburia onene koguo kuu ni guthura mbegu kuringana na thoko iria urenda ni twarura gitunguru na njira icio ciothe watariria na twahota gukira matai twatigirira mai twakihe wega twagiriria mirimu na maundu mau mothe ni tweka cost of production tukuhota atia kumikurukia ikinye ati ni magitunguru giki ni twakiruta na ciringi 5 turia tugutaragirio ni muriithi tukae kuhutia mutambo ucio ni turacoka thutha kaida